Neikereka ria keri tafarira ni gikuyu gwatharuka gakioka no ragithie na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa thande cia ũteti thĩinĩ wa tafarira ya gikuyu gwatharuka thĩinĩ wa studio citũ tukĩrĩa mũndũ gwĩtwo Saimo wa Njogo wa kuma kũrĩa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Twĩna mũndũ gwĩtwo Ituĩka kana ya Mũtura wa kuma kũrĩa mwena wa Kiamba thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩo tukĩrĩ nao rũcinĩ rwa mũthĩ tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte maria marathi na mbere na kuyumiria goko bũrũri nema kiumia gĩkĩ maũndũ nĩ magĩkoretwo makĩrĩ maingĩ mũno makĩria na tũragĩkĩonire mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta aumĩte ĩmwe kwa ĩmwe agathiĩ nginya wabici-inĩ cia mũnini wa mũtongoria William Ruto kũrĩa aragĩkorirwo makĩaranĩria nake na hihi tondũ tukĩrĩ na atongoria haha na rĩu marakĩrigwo hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya marakorirwo makĩaranĩria kana hihi no gũkorwo makĩyohia kana kũgũithia mbara iria cikoretwo kuo cia ungumania kana yatũkano iria ikoretwo ĩrĩho thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Tondũ tukĩrĩ na atongoria haha rĩ reke tũkĩnyitanĩre nao nĩguo onao matwĩre hihi nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiaga na mbere. Reke twambe na mũndũ gwĩtwo Saimo. Thank you. Nĩguo gwĩciria mũrori witũ harĩa nĩ rwatwĩrorera reke tũgerie tũ bisect ũhoro ũcio tondũ twathoma kĩndũ gĩtagwo bisection nĩguo na nĩ ngwenda gũcoka thutha hanini njuge Mũtura twendũgwo mũno tiga mũtũthia tũkahĩngĩcana anaria akauga atĩrĩrĩ ngeithi tondũ nĩ warehe prime minister Raila harĩa rĩ eta ndagĩtarĩ Ruto haha andũ acio marute wĩra hamwe na twanaria ndeto icio gwĩciria niĩ no ndĩreciria rĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo swearing in ya mũthuri ũrarũgamĩrĩra education. Can't remember his name. George na deputy president nĩ atĩ tũnya kĩrĩa swearing na ũngĩ ndathire oko mũndũ wonaga TV wega ndathire nĩ kũrĩ na kĩungumano gĩkĩ gĩa kahũa nĩguo deputy president ndanathiĩ president arĩkia kĩungumano gĩa kahũa rĩ araumire direct aroreta kwa Ruto kwa ofisi-inĩ ya Ruto which is rare at the president no gũthiĩ kwĩ deputy no ya gwĩke kwĩ deputy ya gwĩ president nĩ twathiĩ kuona rĩrĩ siasa ĩkagarũrũka Kenya no ndũ akĩndũ kĩo ona kwa karagarũrũka kwa kahinda gaka inyuĩ nĩ mũronire kamanda kũrũgama makarumana na Kĩmani wa Ngunjiri ati ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ tũgayanĩtio kwĩna andũ me mwena ũyũ na kwĩna andũ me mwena ũyũ ithuĩ wa mbere rĩ nĩ tũrarũa ati okorwo nĩ Ngunjiri wĩ kũrĩa Nyĩrĩ matingĩonana na mũndũ ta hau mũndũ ta MP wa Kiambu etagwo atĩa Icũng'wa tondũ Jubilee ũguo ũrauga ĩna crack nĩ yatũkanĩte ĩna crack na haya kwĩna kaũndũ kangĩ na thĩna ũngĩ okorwo na Oscar Sudi nĩ arũgama harĩa nĩ arũma president ũrĩa kwenda koguo nĩ nguga atĩrĩrĩ mbica ĩyo ndĩronire president athiĩte agathiĩ akagaithia mũndũ ũgwĩtwo deputy wake rĩ kana agathiĩ ofici ya deputy rĩ nĩ maũndũ mangĩcenjia bũrũri ũyũ na president nĩ gũcerwo aracereirwo ũguo angĩakĩte tene agathiĩ kuu nĩ ũndũ wa irumi ici na ofisa ũrĩa wĩ kuo wa kerĩ na nĩ wega kuga na nĩ wega ngugĩra haha njuge atĩ ndiramenya kĩrĩa athire ofici ĩyo wika nĩ angĩrakuire big brother nĩ angĩrakuire prime minister Raila Odinga tũiguonia andũ acio me metha-inĩ hamwe maikarĩtio ũguo thĩ macoke mathiĩ marĩe ranji wanyita mwakĩrĩa nĩ ranji nĩ magĩthiĩ marĩ arata ĩtuguo angĩrakuire andũ aingĩ icio cia andũ atatũ angĩrakuire Raila nake mathiĩ makone deputy nĩgetha tũtige rĩu kugaga atĩrĩrĩ kwĩna Kitereweka na kwĩna Tangata rĩu maũndũ macio mangĩrathirĩire hau na rĩu ngwĩciria akĩrĩ gũthaitha Ruto tondũ wakĩmenya twĩna mũgeni na president wa Uganda nĩ atũcereire na rĩu menye deputy president rĩrĩa twekaga campaign ya 2017 nĩ athire kũhoya ũteithio Uganda kwa Museveni koguo no nginya rĩu Ruto akĩraregire gũthiĩ na Museveni nĩ akinyire rĩ nĩ kũngĩragĩire ciũria wanyita tondũ andũ aya kwaria ũhoro wa ma andũ matirarona na coka makarekereria
ando matero kumarumanaga. So me I'm happy at the Andronia president lete kugera raini yagirire. Okay. No ngiru ngeithicio kana kure mathu na Ruto ngeterera iraho. Okay. Macoka maruga migo mari atatu na rete ya Kenya. Alo ithuĩ tũraruta wĩra ũũ twanyitanĩra tũraruta wĩra ũũ wĩigue ciaca ciakatĩa ciahorera ona wĩici rĩ no kũigua wathira tondũ wĩici nĩ mũingĩ mũno gũkũ no gĩtondũ my brother akoragwo mwena ũcio nĩgũtũra ũrĩa marauga kana ũrĩa makĩiguĩte tondũ ũratagũkĩratirira brother wa mbere nĩ gũkena mũno ũguo Saimo analyze ũhoro ũcio wothe hatirĩ andũ oimĩte nja ya ũhoro uhoro ucio niguo hiana no ndirenda tucoke gaturu kohoro na njugire na githungu ino nĩ ĩtagwo game changer andũ haha rĩ mũndũ ũrĩa warehire ngeithi iria ciatũmire ningĩ siasa igarũrũke arĩ o mũndũ ũgwĩtwo Uhuru agĩta Ruto Harambee House na makĩgeithania na gũgĩtuĩka rĩu mũndũ ũgwĩtwo Raila leader opposition rĩu araruta wĩra na thirikari na toguo ngugĩte ithuothe tweciragia atĩrĩrĩ kũruta wĩra na thirikari nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩoke rĩu tuge rĩu twambe tũrũgamie mbara kĩndũ watho-inĩ magĩtaga modus vivendi atĩ twambe tũrũgamie mbara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega for the greater good of the nation nĩgetha tũrutĩre bũrũri wĩra no ũndũ ũcio rĩrĩa Raila okire tuonire muoroto ndwarĩ ũcio muoroto warĩ Raila oke haha nĩgetha Ruto eherio haha o Ruto ũrĩa 2013 Uhuru agĩthurwo menake o Ruto ũrĩa twainaga ta ndegwa ndui o Ruto ũrĩa twaigaga Uhuru na tũgetĩkĩra ithuothe no nĩguo ndĩra tũtendaga kuga twaigaga tiga nĩ Ruto mũndũ gwĩtwo Uhuru ndangĩahotire kuoya gĩtĩ gĩa president na rĩrĩa moire gĩtĩ gĩa president TNA yoire gĩtĩ gĩa president he ũndũ ũngĩ andũ ningĩ moigire tiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto ũrateithia mũndũ gwĩtwo Uhuru thirikari ĩno na leadership yake nĩngĩamũremete mũno koguo rĩ tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa andũ makiuga mũndũ ũyũ Ruto nĩ mwega mũno kuma 2013 magoka monete track record yake ya ũtongoria wake na kĩ na makaiga mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire rĩu rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo prime minister Raila oka in the scene na gwatuĩka rĩu Ruto ũrĩa ningĩ tũrainaga ũrĩa ningĩ tũrakoragwo tũkĩworship ũrĩa ningĩ tũrakorwo tũkiuga nĩ mũndũ mwega mũno rĩu ningĩ twanjia kũmũtindĩka njarĩ uhoro ucio niho uhoro wajirie guthukira reke ndimwire giki kiratuma Uhuru aime kuria ekuma agathie akaingira wobici ya Ruto na tutireo ni kimoigari na ningĩ twariria magithanie na Ruto na Raila tutierirwo ni atia moigari. Do you know under the constitution ino twinayo we have right to information no re twagirwo kwirwo niki maigite na niki maroigire na mundu gwetwo Uhuru thaici ni aratwena arwa na corruption ndũngĩtwerera na corruption we president wa Kenya at the same time when we utararora maundu maria me constitution taro president wa Kenya dai othio cemani ya mundu na natwire niki moiga sawa sawa no ndangĩtwira na tutiretera atwire tondu toguo Saimo aroiga nie ndire na nganja thĩinĩ wa hakiri ciakwa atĩ thutha wa president Uhuru kwanĩrĩra thutha wa president Uhuru kwagĩra Ruto gĩtĩo thutha wa president Uhuru kwaria kũra deputy wake orĩrĩria mawoni nginya kuma nja ya bũrũri kuma leadership ya thĩ yothe na oka gũkũ bũrũri-inĩ oria atongoria na intelligence ya mwira ũrĩa mũraiya wa kawaida aroiga mũndũ gwĩtwo Uhuru nĩ ararealize ati ena mahitia tondu ndatũrĩte njugĩte atĩ mũndũ gwĩtwo leadership ya Uhuru nĩ whimsical nĩ andũ arĩa ndaĩ ũndũ atangĩrũgama aige ndagĩkeo na ũndũ ũcio ũkoragwo very dangerous mũtongoria nĩ ekwendwo akainĩra kanua ithigi na nĩgetha okorwo toria mũndũ gwĩtwo Uhuru ararũgama akoiga ati kũngĩkinyĩrwo kũhũrana na corruption onokorwo nĩ brother yakwa iho onokorwo nĩ mũndũ ũngwĩrĩria mũno ũteti-inĩ andũ othe nĩ maramĩa mĩario ĩroretio kwĩ mũndũ gwĩtwo Ruto ngoria atĩrĩrĩ
Angĩkorwo andũ mekire campaign me hamwe kuma 2010 magĩũka nginya magĩtwarwo hĩngi me hamwe rĩ magĩũka makĩoya thirikari no me hamwe rĩ rĩu ningĩ gwatuĩka rĩrĩa mũndũ oka na nginya agĩka campaign rĩa kerĩ athurwo rĩa kerĩ 2017 kĩmareo hamwe rĩ no athurwo rĩa kerĩ tondũ atira rita rĩa gatatũ nĩ anjia kũmena mũndũ ũyũ rĩ andũ othe nĩ monete kwaga ũhoro wa ma thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo president Uhuru na ngwĩciria realize ũguo nerwo nĩ andũ othe nĩ aronire game ĩrĩa arageria gũthakĩra Ruto game ndĩraruta wĩra ũhoro ũcio andũ nĩ maregana nake na nĩkĩo arathiĩ gũthaitha Ruto kũmwĩra rĩu rĩ bara ĩno rĩ reke ĩthire ũũ nĩguo twetagĩrĩra kũringana nawe kũmũthaitha thĩ kũmũthaitha hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ndirĩ rũtha gũthiĩ kwa mũruti wakwa wa wĩra mũndũ ũrĩa wĩ rungu rwakwa nĩ gwĩta njĩtaga mũndũ ũcio no ndĩrona ta kũrakinyĩte handũ ndikwenda kuga ũririkane intelligence ya bũrũri ũngũra ĩripotagĩra andũ atatũ ĩripotagĩra mũndũ ũtwo Muigai Uhuru wa Kenyatta ĩkaripotera mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Samoei Ruto na ĩkaripotera Raila intelligence no report ĩrĩa ĩrutĩte rĩ nĩ yonanĩtie without shred of doubt atĩ andũ a Kenya na makĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ti ũkenu ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru arageria gũtiriti Ruto na kĩhoto nĩ atĩ na ndĩroigĩra haha ũguo in the broadest daylight Juma atĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru game ũrageria gũthakĩra Ruto game ndĩngĩ succeed na no ĩka backfire tondũ andũ othe warrior majority ndĩrari ũhoro wa 95% ya andũ Agĩkũyũ arĩa maragia atĩrĩrĩ andũ acio nĩ maroiga atĩ nĩtũkorwo na thirĩ wa Uhuru kana nĩ gũke thirĩ wa Ruto kana nĩ gũke kĩereweke kana nĩ gũke ingĩiretwo atĩa ũhoro ũroiga atĩrĩrĩ nĩ tweranĩire hĩndĩ ndirikana nginya athuri a Gĩkũyũ mathiaga nginya mũndũ ageria kũruma Ruto kana ageria kũruma Uhuru kana gũthiĩ agenecio magathiĩ Uhuru Park gwatũra tũnya marogage andũ nĩguo mamarogagĩrĩrie mũigo maigagĩrwo nĩ thahu mũndũ ũgĩrakia andũ aya ningĩ no ngĩnjĩra atĩ thahu ũcio nĩ wehera tondũ rĩu Uhuru ndekwenda gũthurwo 2022 atĩ rĩrĩa ningĩ ũrĩa meranĩire na mũndũ ũyũ atĩ rĩu ndekũhingia ti niĩ ndoigire ngathĩti nĩ iroiga TV nĩ iroiga video nĩ iratũririkania atĩ Uhuru kwanja gwitũ Kĩamba oigire niĩ ndĩrathiĩ mĩaka yakwa 10 na ndarĩkia mĩaka yakwa 10 nake William Samoei Ruto athiĩ mĩaka yake 10 wenda kũria atĩrĩrĩ mĩario ĩyo Uhuru aragia rĩ na twĩna maathurĩtwo president ũyũ ena integrity rĩ kaĩ kũngĩkinyĩrwo mĩario aragia hihi akĩragia atekũmenya ũrĩa aroiga aca Raila niwe ũrageragia gũthũkania mũthako ũyũ na mũthako ũcio ũhoro ũcio nĩ wathira nĩkĩo ndakwĩra ĩno nĩ game changer na nĩgetha wĩtĩkie ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ ũkũigua tone ya opposition ĩgĩcenjia nĩ ũkũigua nĩ mekwanjia kuga Uhuru ti mwega na ũũ nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa kĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ na ndĩracokera atĩrĩrĩ o ũrĩa twereire Ruto rĩ tũhingie ũguo na tũtikũhingia ũguo nĩ tondũ atĩ maũndũ maingĩ meho nĩ tondũ ona hamwe na mau mangĩ mothe nĩ atĩ Ruto nĩ agĩrĩirwo gwatha bũrũri ũyũ ataroro rĩ ona tũkeretwo twathwo nĩ bũrũri ũyũ nĩ ndagĩtarĩ aca ahũ ndoktor nĩ andũ mũtige andũ ndaregana nao wauga nĩ twereire twĩna thirĩ nĩguo niĩ itakĩna thirĩ wa mũndũ ti mũndũ ndereire no ona rĩu ndũkĩnja atĩ mũndũ ũmwe tarĩ ũngũka uge atĩ Gĩkũyũ TV ũmũthĩ rĩ ndauga thitima icakagio thaa 8 rĩ we nĩ wauga we wika no gĩtia kwenda kũrehe rĩrĩ andũ arĩa maragia ũũ ndĩraria rĩ tia kwenda gũtũrehete kwĩna thirĩ we wakorwo wĩna thirĩ rĩ wĩna thirĩ wewi wako muna thirĩ mwĩna Uhuru mwĩna thirĩ mwĩwi kana ũhu no ngĩgĩ ndũgatũrehe tũrĩ thirĩ oanĩkĩra candidate wa 2022 kagwetia candidate ndĩ nake tondũ mũtura wĩna thirĩ ũrĩkũ ũcio gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũcokaga ũgakũhenia andũ eroreri atĩ twĩna thirĩ thirĩ gũtirĩ kĩrĩa gwĩkĩte siasa cia Kenya rĩ ciraikũrũka cikĩambatagĩrĩra itakĩambatagĩrĩra no ũhoro wa thirĩ niĩ thirĩ ũcio nĩ ndiawĩiguire na ndirĩ ndawĩigua no Ruto nĩ akenda gĩtĩ nĩ okeke campaign ta mĩarĩ angĩ arĩa angĩ marenda gĩtĩ gĩa president moka meke campaign ithuĩ nĩ tũthuranaga ithuĩ nĩ wachi kwa makoragwo na makura ithuĩ nĩ ithuĩ kumĩra nĩ ithuĩ tũkanengera gĩtĩ no tũkĩaka gũthing'ĩrĩrio atĩ twĩna thirĩ twĩna thirĩ nyona nyuma na thirĩ wa kiwera ũngĩra kũmenya ũguo rĩ ũguo nĩguo Uhuru eciragia ũguo Simon areciria akaiga atĩ atirĩ na thirĩ
athi o kuria arathie ri no ne muira na ndakagie no hinga ri athie kuria arathie ri arerirwo atiriri o athigererio ndu akerwo aca uria woigire na kanua gaku teria Simon ogwo araiga uhoro wa thiri Simon I'm sure we Christian ikuria Ngai roiga atiriri kaba ungitiga kwiranira kindu kaba ungitiga kwihita no kireki okireki gukira wihite urege gwika undu ucio ndirenda ukwira atiriri uria turugamite tha iciri Uhuru angiugwo cigo icio oigire ri undu ucio ri tiga icio inya ciathire kuragwo Uhuru Park riu angirekerio inya ni Ngai ucio ungimuthumbura nginya family yake yothe hau no tutaragikanira nawe Uhuru ni ugire tariu riria Uhuru ngurumagwo nima augire no Uhuru agurumagwo ri ni twena muthuri wa bata muno tharete Micoki na Micoki kwendera gamia Uhuru akiuga atiri ithu tugati tugikuyu mundu kwenda kwaria na ithu ri oke thuru Uhuru wao oke thuru mwana kioyo ndugu kwa hindi Uhuru niguo nengerirwo mandate ya kuba mutongoria wa giku ni ya Micoki okay Uhuru ni okauna nake oya tamu yake wagita noka oya tamu yake tamu yake ri ndari aratwira atiriri we okono kwenda kwaria ru na ithui aria thuru mo kana thuru itwika tutige kuhogwo no aria thuru tutige kuhingia ai kono aria na ici kwenda muthikiria ahingicwo na kwirwo atiriri ati withire gutire thire wakorwo ni kwenda okorwo Uhuru ni kwenda ku appoint mundu kana uria kugurumu mundu arie riu na nikio ura ithuĩ Gĩkũyũ ri amwe mwego kwenda gitare angimena guku maharukite no kuirima-ini angimambatiriire andu matiramenya kuria mari wako hurenda kuguru mundu ni aguru mundu nao na tirocio aguru mundu riu no ngokona kuguru mundu totire ukaha kuhenio ati ku mundu wawire ati kwena thire totire thire wa mundu tutakuhuza ni yumo taundo ngira mai mana hala gicagi kana uyu kere andu itukuria kana uyu kere muyu kuyu munaga kana kange matiriri twithire wake aya kira wiki tukiuge wa mbere ni kwamba kuria mo mundu wa ngathiti mundu nitu mundu gacika waiguire atia mundu aiguire wa mbere wa mande tware guko na mundu gwetwo mweshimo kuma kure mwena wa Bahati wekeneta Kimani wa Ngojiri na akiugire wakaida gaka andu magiro gukorwo makirora ne mami ario ni aikorwo ikiario na mutongoria wa buri akiuga nema tumuhe miaka 10 miaka wege 10 twakenegera munini wake William Ruto na miario noyo mundu gwetwo Kimani wa Ngojiri aikorwo akiuga no wega Wanjiko akorwo akirora ni magwakahinda gaka Uhuru ndari arauga no tukorwo tukinegeria miaka yo kana 2022 no riri we hana ta Wanjiko rora mundu uraruta wira ukamucagura aya riu tia ukwendaga nie uge uguo tondu we nduri mwana uri Simon oka wega na ngura Simon oka gakinya andu angi akehingica Simon oiga Micoki oigire mundu uria ukenda kwaria na Gikuyu agerehe mundu gwitwo Uhuru na ithuothe tugitikiraniria niguo koguo kanua ka Uhuru ti Uhuru na family yake eraria Uhuru kwaria ni Gikuyu gothe kiaria niguo koguo Uhuru kuga nie ndirenda muthure miaka 10 miaka 10 mwathura Ruto ti Uhuru uraiga ni Gikuyu kiraria o toria thaici na ni uthagira uhoro ucio thaici muno ungioka gwakwa mo mutumia awakwa akwire ndegukwe cai ti mutumia ugite ni nie njugite na kiugo giothe ingiaria gwakwa ni nie ndaiga na gikoragwo kiwatho o toria cai mwaragia gwake no toria waragia gwaku na nikio ndirakwira mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kwaria ndaragia na capacity yake Muigai Uhuru wa Kenyatta mwana wa Kenyatta aragia mutongoria wa bururi uyu na aragia mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu o toria Kalonzo angiaria Ikamba ni Ikamba riothe riaria o toria Ruto angiaria ni Kalenjin ciaria o toria mundu wetwo Raila angiaria ni Jaruo ciaria niguo tare ure Jaruo cia tumenete muno Jaruo ciigaga atiriri ati ititambulete Ruto Uhuru ta president niguo niki giatuma thutha wa Ngeithiri ninge ciothe ciiga Uhuru ni president
tondu mundu uria o umwe umatongoretie ni oiga na iga twi hata turi na ngendo oiga atiriri thaici ugu muraiguithia gutire thiriri thire ucio wikuo tondu waigirwo wandirirwo king'ang'a-ini ugitweka utogo na riu tiga uhoro ati na igunda ucokera ringi na ndo ndirenda urikira na nduharagia ndiroiga riu tiga uhoro wa ukorwo Ruto ati ni erigwo ati ni Uhuru niwe ugathana thutha wake ni toke even in terms of experience ndenda ondo gameria mundu mwana kihoto kia Ngai mundu umwe wena quality cia leadership thaici ara metagwo first runners atwa mehara utongori-ini mbere ndenda mundu unjire mundu na quality cia iguru cia leadership ukira Ruto mundu anegero ministry hede ya Kibaki anegero ministry ya agriculture yokira gukira anegero ministry ya education yokira gukira handu hothe mundu aneagwo ministry ici ni ciokiraga muno thaici ndirarikana twi Jubilee na moha uthikiririo wega muno andu matiendete history twi Jubilee Kasarani riria ciama njire ciothe speech iria mundu ogwetwo Ruto aragia tondu aragia mbere ya president aragia speeches icio we arikia kwaria Ruto Uhuru oka thutha wake tamakando makanjia gucunga twambe twitikire ati tiga ni mundu ogwetwo Ruto president Muigai Uhuru wa Kenyatta quality ciake cia leadership ithigikinyite bururi wa tukinyite na aranjirie kuhura mundu gwitwo Ruto riria aranjirie kumwagira gitio niguo bururi oni kigura destabilize muno niguo bururi uranjirie guthuka muno ndiroiga atiriri wa mwega ta wa mundu nie ndiaiga Ruto ni muraika na ndiaiga na thino gutiri muraika nginya onawe na nie namo gutiri muraika no ndiroiga atiriri andu mwaga kiria kiegega na thaici mundu ra twi nake hope ya bururiu haria irugameire na haria twina hope nene muno ni thiini wa utongoria wa Dr. Samuel Ruto president wa bururiu ye ko gucokeria ngure atiriri hinde ya president Moi wa Kibaki anegro docket ya agriculture niguo maire mbembe ko guti wira arutire haya kwa mundu ko hetwo keo gia public speaking Ruto ni akwenda keo kia public speaking gia public speaking kwa no but what in siasa gotie kindu getagwo parliament MBS wanyita siasa gotie rungu twahitania gia biu ni twetetwo tu weekend ye tondu timu takataka ere okure na kitareka ere okure tuone unyike kuna meguthi kanithai tondu twakire weekend ye kana kuna meguthi ye tumathikiririe tugacoka hatwarie ndetisho haya mo gerekereria ri wa mbere riu ni hane tukorwo tutiganu na mura ta gwitwo Simon ajira atiriri ati etereire tagatanga yurwe na kiereweke maigura mekuae na digire atwira atiri ana kanua gake ati etereire Uhuru atworotere no rera tuthure aca ni etereire Uhuru ajorotere aca already ni ndioroteire to ni ndigitura ndongo ndi mutongoria na ndire expect ninge ndongorio ndiroiga ndi mutongoria njagirwo gutongoria njagirwo kwira andu akwa ala nyenda mathure mbunge hano handu hana ndirona hagiriire haya tucoke handu hangi thaiciri mundu gwitwo na ndirenda ni history ndito muno mundu gwitwo Muigai Uhuru wa Kenyatta baba wao president wa mbere wa Kenya ahikanetie gwito kwa mbare ya Koinange Kiamba Kiambu akaikia maikite mutu gwetagwo Mitundo twi hamwe na nikio waiguaga president Muigai Uhuru wa Kenyatta na MP wa Kiamba Paul Koinange ni cousins na nikio aramuorota bunge akaiga ondwe gwenda oe docket ya security to ni cousin yake niguo na no family ria urakora AG muno gwetwo Paul Kihara wakora ona kero cousin ya Muigai Uhuru wa Kenyatta point yakwa tio ndenda nguonie riria Paul Koinange aretire MP mothe nigetha manjie guka kuraga riu kuraga cero ino na kuonania ati biu utongoria ni weherete kwi Ruto utongoria wi kwa Raila riria arokire kurehe andu kanitha gwitu kanitha yekaine muno andu acio maimbire kumatengerete andu acio maimbire kumatengeretio merirwo ni Raila atire nginya Koinange ona kamanda acio na una kunji merirwo ithue uguo muroiga tutioi
na angĩkorwo kũu nĩkuo piũ base ya Muigai Uhuru wa Kenyatta president tondũ nĩkuo ithiĩ ahikanĩtie mokĩte gwitũ ti mokĩte mwena wa Kĩambaa mokĩte banana kanitha wa mũhunjia wĩtagwo Wangari na ndĩrakwĩra ona kũgeithania makiumo kwa ithania kanitha wa Mwathi no ririkane Wangari ũyũ nĩwe ekairĩtu ka mĩaka 16 nĩwe waragĩrio nĩ Ngai wako nginya andũ othe moka makahunjĩrio ciothe ikahona ciuma ciothe igateangwo cikuagwo na marori nĩ gwake marathiĩ akamera na niĩ inyuĩ ndarora hai atirĩ handũ ndĩrona ũngai haha atirĩrĩ akorwo nginya kanitha Ngai nĩ mararegwo ithuĩ tũrĩragia tũgwĩka kamu kũhingĩra mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũtongoria nĩtũtige kwĩhĩngĩca twathiĩ kũnengera atongoria Filisti wake reke ũtongoria wĩikare Kanani tuge time will tell okay tũrĩ tũrakinya hau time will tell twathiĩ Kanani na ndĩrakwĩra already Kanani twĩkuo mũtongoria wa Kanani reke twamũkumu nĩ mũtongoria wa Kanani Dr. mũgũtũranyigĩre kwagĩa mang'ang'i nĩguo irakiuga nĩ kwagĩire mang'ang'i no ngino wega gũtiarĩ tũrathiĩ tũkũranwo na nĩkĩgerete mũthuri ũyũ no kauga kanitha kũrĩa nĩakwambĩte gũtũhithĩra ya magwetwo o maturie andũ makĩhoerwo but niĩ ũrĩa ndarora bũrũri ũyũ nĩ atĩ troops iria ciarũmĩrĩra ndagĩtarĩ aragĩciona nĩcio ciacikahĩtia brother troops ũkaĩ mũtũiguithie tũtiraga kũrĩa ũrĩ na tondũ mũtongoria tũrĩ twagũthura MP wa kũrĩa Kĩambaa na hiro akorwo tũretie Ruto wega tigai gũkaĩ kũrumana kĩng'ang'a-inĩ tondũ mĩario ĩrĩa arario rĩmwe no aigua ona wathikĩrĩria andũ agima makĩerwo karigwo atĩrĩ andũ aya no arĩa twathurire aya no nĩ ndaikĩirie kura wakora andũ atũrakaria no ngĩ time will tell tũrĩ okuo maũndũ no marathiĩ na mbere Simon tondũ nĩ njũĩ wĩ mũgĩ na nĩ njũĩ family yanyu nĩ andũ ũgĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũcenjia mwĩcirĩrie ũcio waku na nĩ njũĩ ndĩkoragwo mbara na ndagĩtarĩ Samuel Ruto na ihinda rĩa kinya ona niĩ ndamuona na ndiracemania nake no ingĩgacemania nake nĩ ngagwĩta tondũ mũndũ ũcio ũranjigua akĩaria TV-inĩ na tũmeme-inĩ mũndũ ũcio ndĩreciria ũngĩaria nake one on one ona hakiri ĩno ithuĩ twĩ nayo tũrĩ atongoria no twende kũmĩtamba ningĩ rĩ mori ningĩ niĩ no nyende gũtongorio nĩ mũndũ mũgĩ ĩno mũkorwo mũkamenya quality ingĩ cia Ruto na andũ maticie ndaũciuga no mũndũ nĩ titotra nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ndarĩ ahutia njohi na mũndũ ndarĩ anyua thigara ndarĩ anyua bangi I mean bũrũri ũyũ tũkorwo gũtongorio nĩ mũndũ sober na nĩkĩo niĩ leadership ya Uhuru na mini leadership ya Ruto o ũrĩa wothe ũngĩmĩrora niĩ nyonaga bũrũri ũyũ we are safer thĩinĩ wa leadership ya Ruto gũkĩra mũndũ mũtongoria wothe ũrĩa watongoria bũrũri ũyũ ona ũrĩa watũtongoria kĩrenywo indo icio ona ũrĩa watũtongoria atakĩrenywo indo icio rauga we niĩ ndikora kuo tondũ niĩ ndĩraiga kũrĩa arĩa njũĩ niĩ ndikora kwa icio cia mũndũ alicagĩrio ũramenya mũndũ na wananyua arĩa matananyua mananyua ici were brother eterera time will tell andũ arĩa marahĩ ũhoro I think time has already told. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatheroka nĩ marĩ akĩona andũ aingĩ makĩrĩ mũtambo-inĩ marakiuga show nĩ mwaki mũno makĩria ona mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kimani akiuga nĩ wa NIBS College Thika akauga arĩ ndani mũndũ ũgwĩtwo Nico wa Barcelona akiuga watching from Lurie Barcelona kule mwena wa Naikuru mũndũ ũgwĩtwo Melvin Kũi akiuga caragita thĩinĩ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Kamau Taiga auga arĩ Gĩthũrai kũrĩa Fortify Business Community makauga marĩ mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Ann Wambui akauga arĩ kũrĩa mwena wa Kahawa West arĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria Ireri wa Shamata akauga arĩ Shamata mũndũ ũgwĩtwo Lesho Njenga akauga arĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria na hau ndaumaga nĩ amu ceceni ĩno nĩyo onaga ĩrĩ ya ma ĩkĩaragia maũndũ makĩrĩ mama mũndũ ũgwĩtwo Ton Mulu akauga Kalazoni mũtambo-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Werũ Paul akauga twĩ hamwe mũno makĩria gũkũ Nyĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mose wa Pe akauga Saika arĩ mũtambo-inĩ mũno makĩria na Grace Kariuki akauga arĩ mũtambo-inĩ na hau ndaumaga marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Julius Morage nĩma mahinda maitũ marakĩonekana magĩthiĩte mũno makĩria ngona director wakwa mwena ũrĩa ũngĩ wa studio akĩmenyithia atĩ mathaa maitũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere mathirĩte na nĩ wega
atongoria tukenao tukiarĩria mũingĩ wa Kenya o mũndũ ndagiaka ũndũ angĩkorwo akĩra mũingĩ kana mwĩroreri kana Wanjikũ hihi kangĩkorwo akĩmũguna harĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gwa kahinda gaka na marĩa marakĩonekana rĩngĩ na rĩngĩ no makorwo makĩyumĩria tukĩrĩkĩrĩria gwĩciria mũthenya no yatharĩka citũ mbona mo tondũ haha tũikarĩte ndarĩka 30 rĩu nĩ wathaa mũno ũguo tũtigĩte rĩka ingĩ twarĩtie mũno nĩ ũhiũhire tigaria tondũ ũkonagira ndũmĩrĩri cigĩti cauga atĩ maũndũ maitũ nĩ mega mũno makĩria na makĩongererwo ndagĩka no ndĩrakĩona ndagĩka nĩ nyingĩ mũno makĩria director wakwa akĩmenyithia tũtigarĩtie ndagĩka icio thatĩrĩka tũkũhũthĩra niĩ wa mbere nĩ kwenda kũgeithia bamĩrĩ yakwa harĩa Thika nĩkwenda kũgeithia matha nĩ nĩ mũrori mũno wa Gĩkũyũ TV nĩ kwenda kũgeithia Jesse Radumire harĩa ha Mũkei harĩa mũkawi na banyua cai mero na ira rĩrĩ nĩ kwenda othe mageithia na maranjĩria maũndũ manjĩra atĩrĩrĩ agĩcege hau na kanduthi na kande na Jesse ya moya nduthi hau cai wa mũthĩ nĩ ũrarĩa Omothe koguo namba Mũkei nĩ gũgũkwe nĩ mwaigua Jesse namba ya Mũkei nĩranengerana nĩgetha ũrĩhe cai nĩ ngũcoka ngeithie wai afu mũndũ mĩrembĩre nĩgetha mbandĩra kũtũme mbeca makome Jesse andũ tũthate koguo nĩ ya mbeca icio ndũngĩre mũndũ kũrĩha koguo cai wa bao kũrĩa gĩcagi-inĩ kana 15 nĩ mwega nĩ sawa sawa ona kana kũmagũrĩra kĩndũ kĩngĩ rĩ no ona ngĩra manyue cai na marĩa ranjirĩ matiregete maikare makĩrake Gĩkũyũ TV sawa sawa kwenda kũgeithia mwanake wĩ harĩa Kahunyo wĩtagwo Alan nĩ andũmire kũrĩ we na nja ndĩmũgeithie mũno njoke nyingĩ ngeithia andũ othe a biacara harĩa tũrutaga nao wĩra wa kwendia starehe na ngeithie mũrĩmu na njĩra mũrĩmu wothe wa kahũa this is our time na kaũndũ kangĩ nĩ ngwenda kuga gũtũma pongezi ciakwa kwĩ mwarimũ ũratwĩkire very proud wĩtagwo Peter Kabishi araheirwo award kũrĩa Dubai nĩ ũndũ wa humanity atĩ mũcara wake 80% arutaga gũthomithia ciana ati ona 20% koguo nĩ pongezi kwa walimu wote kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru cukuru uretwo Kiriko pongezi sana mwalimu na pongezi sana kwa walimu wote gũkũ Kenya na Afrika njoka nĩ ngwenda gwĩkĩra caution ĩmwe gwĩciria nĩ tuonete nyingĩ rĩu accident nĩ ciongererekete na nĩ ciongererekete kiumia gĩkĩ gũtigĩaga accident ta 3 4 na nĩ mũmenye mbura nĩ yanjia matereba maitũ please twarai ngari wega na mũmenyerere ona ũrĩa ũtaratwara tondũ tũgĩe caution ya bara-inĩ tũtware ngari citũ wega tondũ nĩ tuonete mũno na coka tuge docket ĩyo ya transport kana thirikari ĩrĩ bara-inĩ icio nĩ ngari icio nĩ cirorwo tondũ nĩ ũru mũno tũcokete harĩa tũrarĩ o wiki no ikuo tũratara which is very very dangerous nĩ ngũcoka njuge atĩ Gĩkũyũ TV station ĩno tũmĩendete na Ngai amũrathime mũno tondũ o ũrĩa tũrathiĩ na tarĩu ngeithi icio ndaigua cikĩgeithanio acio nĩ arorori anyu no rĩngĩ ndiraigua Kamau wa mũndũ ũtagwo Kamau wa Nyau ndiramenya nĩ kĩekĩte ũrĩa Nyau akĩndegia Nyau kuma kũrĩa Kahawa West ũmũthĩ gwĩciria mũtambo-inĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria mũndũ witũ tũcoke njĩre njuge atĩ president wa Kenya mbere icio rauge nĩ kũheremia kahũa marauge megũcenjia January July mweri ĩmwe ũndũ ũcio tũtigakorwo nĩ PE tũrekithio nĩgĩkorwo ti PE mbeca nĩ cioke arĩmi tũmateithĩke njokerie kaunti ya Mũrang'a ngatho nĩ tũrona ma MCA marĩa marathondeka magĩrĩire gũthondeka bara marona wethena ya mbura na njĩre mũthikĩria witũ mũroreri witũ asante sana na Ngai amũrathime na muthira mbere kwirorera Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thank you mũno wake tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ituĩka wa mbere Simon Tongu ahutia maũndũ mau nĩ maũndũ mena bata mũno niĩ na niĩ ngĩcoka kũrĩa gwitũ he maũndũ merĩ matatũ ingĩra kũhutia wa mbere nĩ twerirwo atĩ choices of consequences atĩ ũtongoria ũrĩa mwathura ũtongoria ũcio nĩkuo ũreflectaga inyuĩ mũrĩ andũ wa mũthemba ũrĩkũ ũtuĩkaga tiga kũnyonia tiga ũtira ũkĩnjĩra wĩũ nyonia mũtongoria ũrĩa ũthurĩte na gwitũ Kiambu andũ nĩ mehĩngĩcire magĩthura mũtongoria ũgwĩtwo Waititu na Waititu oĩkaine na mbara gũikanĩria mahiga gũikanĩria itĩ na maũndũ mau mangĩte kwenda kuga kwĩndĩ no kũrakinyĩrwo atĩ
mundu thiini wa miaka iri ati ni arahota kugura building ithatu Nairobi no gwakirigwo kai muthukumire ucio karo wa muthemba uriku na maundu maingi pale area ni monire pale yo cabinet tondu gutuikaga andu matongo ingithua ndogori tikinyagira nyeki no mahiana mutongo ni ukuna pale area yaruirwo Kiambu andu guikaniri ite bara ya thoni athuri kurutana nguo ku undu wi thoni muno ucio ni uhoro wa kumenererio muno ucio ni uhoro wa kieha muno na tukaigua tugiconokera thirikari iria twathuthie mundu akeuria kana nukirie rucini guthura andu tacio kamera kuma governor kuma ma MCA maushimoniu na aria nao matarakararia giko kiu akimani wa matangi me senate na magiru ko makioversee bungeo na kengamura shimoni uruta wira uria ugukonie na wandu aria matararia nginya mauruta mau a MP ma Kiambu ona mo kamera ona inyu kirali ona inyu aji kuruta wira uria mwagire mumenererie mauruta mau ndacoka mwenoki ni uhoro ucio wa mwalimu ucio na ni ndirathaitha mwalimu ucio bunge ingithondeka gikaro utongoria wothe kuma MCA governor senator umane na atongoria othe nginya president mathi mathomithagio ni mwalimu ucio merwo utongoria ti kuria uria mbeca utongoria ni kuhe uheaga andu na guteithiriria andu mwalimu ucio Ngai aromurathima muno no ndo wa muico na ni undu uthumburite muno ne Saimo akirwirira mwana wa kahua mwena uri nie tondi mundu wa biashara na nitukoragwo na kiama kia andu mararehe import guku bururi-ini reke ngwire Saimo ukiaria cia kahua gwikuru kubuthite ukabutha biu gwatuikire mundu arehe container guku mundu arehe mirigo yake guku no mwaka ninge uthie kwi ministry ya industrialization nigetha ninge woe marwa ninge umacokie Mombatha ninge agothiororerwo indo maundu maingi ati ugakora mundu ararehe murigo guku murigo ucio process area murigo ucio urathirira nginya murigo ucio urike ugakora murigo ucio uranina nginya mieri 3 na hindi uranina mieri 3 gwikirwo gitagwo damage o muthenya ni urarihira container iyo bia igakinyirwo andu angi riria uriheo marwa makuheria murigo ucio biro iria uranengerwo ya damage ndingihota gukava kugo nginya ugatigana murimu na murigo ucio na hindi o murigo ucio niguo murigo uria ukite kuthomithia very sad ndina murata wakwa wi kuria mwena wa Juja mundu gwitwo Wainaina wa Kiarie urehaga indo second hand kuma kuria muci wa Britain akarehe no matwerageria ma TV ta iria cigwa kondo nyendeirie fathi nguru toro turikire mure kugura indo njeru akaruta wira mwega muno Saimo no thaici aranjira thaici damage area ararihio damage iki wa mbere ni arihite duty ya 1.3 million agacoka ningi agetio damage ya makiria ma ciringi milioni 1 riu ni gwaranjiraga iyo container ndingi maku orokoro matha mako ni orani horo wa nyamu no itago ICD yes itago ino ya no what we call it depo ino ya airport ndogeruta indo icio ku that is very serious no very serious ugucio ni horo ucio koro wake ya muno tondu thirikai ni agirwo kurora ndikai no mawira irathondeka na riu ningi kawira mundu hare ecaria kawira ningi thirikai no kunia irani na kawira kaya kai horo gutura nginyari mawatho wa mekiragwo andu matehariirie ri ni mawatho maki technocracy ikoro thini wa ministry ri ikoro ikiruta wira uri okoro he mundu urehete ngero bururi uyu na okoro hari andu mamenyire ni andu a Meru kuheria munya gitiini kiu toro okoro munya he mundu ukugera bururi ungero munya ndiwe kana rairwo gwa itonga kana gwaki no munya ni arahinyiriria andu aria methe muno munya o haria uri ndaguthaitha munya wetue ta mundu umenye kuri andu ngero uragera andu ya ndu guteaga mirigo ya opoti omye kwe micii mingi muno uraherithia na we ukorwo ni urete BS ya governor na ndingi no aria BS ya CS ni wagirwo gwiciria andu aria angi toro thino ti yaku na ndugutura thina nginya ndigathira tiga gwitima nu ndeini wa tafarira ya Gikuyu gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti tukiuma na mũndũ gwĩtwo Saimo wa Njogo kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a tumana mundu gwitwo Ituĩka kana Mũtura kuma kũrĩa mwena wa Kiambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩo tukĩrĩ nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakiona mwerekeri wakwa kĩmenyithĩte mathaa maitũ nĩ magĩkorwo magĩtiriha na nĩma ndũmĩrĩri cikiuma nyingĩ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Dan Mtetesi kana
Mutesis akauga auma mutambo-ini mundu gwitwo Nyambura wa nyina wa Gathu akauga ni atwirorera na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Mundu gwitwo Charity Jerry wa Ruthegeti akauga nake akĩrĩ mutambo-ini hamwe na mundu gwitwo Muthoni Kisiru Tawa akauga ati onake akiuma mutambo-ini ya Gikuyu TV na hau ndakiumaga ni amu arakiuga ati ino nĩyo ceceni ĩrĩa endete muno makiria ni amu ni koragwo ikimukinyithia hari akoretwo agĩkĩenda. Ni tabarĩra ya thande cia ũteti thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na kahinda kega na mũthenya mwega. Nake Mwene Nyaga ũrĩa ũtũra kũrĩa igũrũ arogethie na mbere na ũkũrathima na ũrokĩgĩa na mahinda mega. Ithuĩ nĩ tũkiuge bye bye.